Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Eddie Nderitu nĩ akorwo akĩyumĩria na akorwo akĩarĩria mũtumia ũyũ wa Karagũ ũrĩa wakorwo akĩrekereria ndeto cia tiga a Kenya na kĩeha kĩingĩ mũno, ĩndĩ akĩgeria kũmĩrĩria Triza kuona onake anagerera maũndũ ta maya Triza aragerera. Triza akorirwo akĩyumĩria kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ marĩ na Tata SC kũgerera mũtambo wa TikTok kũrĩa akorirwo akĩtarĩria Akenya ũrĩa akoretwo akĩgerera maũndũ maritũ, maũndũ marĩa rĩu marakuruhanio na kĩhiko gĩkĩ gĩake kĩrĩa mũthuri wake Karagũ wa Mũraya aragĩkorirwo akĩonania atĩ nĩma nĩongerera mũtumia ũngĩ. Arauga akoretwo akĩrũa na pressure na H pylori na ũtukũ wa mũthĩ akorirwo akĩhonokio ciarera nĩ Tata Esi na atumia angĩ gũgĩtuĩka akũgerete kũndũ kũraya mũno kũrĩa kwendaga kwĩnina. Ndeto ici ciothe ciakorwo ikĩhanĩka thaa 9 ũtukũ rũcinĩ. Esi arauga etirwo nĩ andũ ũtukũ wa ũmũthĩ kũndũ gĩthaka-inĩ kũrĩa Triza auma akĩenda kwĩruta muoyo, akiuga atĩ Triza auma handũ haceke mũno nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa depression arauga ũmũgũmĩire na umanĩte na maũritũ akoretwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ wake. Na rĩrĩa Triza akorirwo akĩona kanya ga gũthiĩ live hamwe na Esi, agĩkorwo akiuga atĩ we ti thĩna wa mbeca arĩ naguo na ti irio cia nda araga na ti ciana ciake iraga gũthomithio, no nĩ agĩte thayũ, akiuga atĩ we arenda tu Akenya mamũhoere. No Tata Esi agĩkorwo akiuga atĩ nĩ makũ make sure nĩ mamũhanyũkia thibitarĩ, na nĩho Esi agĩkorirwo agĩta andũ ta Eddie Nderitu. Sasa Ede, Ede tunajua Mungu alikutoa huku, tuko currently in the hospital na Teresa amepimwa pressure iko juu, ametolewa damu, anataka kuangaliwa kama kuna shida ingine yote inaweza kuwa inamsumbua. Kindly wamama wa US, wamama wa US wenye mlichukua Ede, Ede pia wewe ulichukuliwa, Ede tuchukulie huyu pia. This girl is going to kill herself. This we will lose this girl. Na mukambia guku gutinda mukiuga ati ati kaba ngĩraririe, kaba ngĩraumire ta Ede, kaba ngĩrekire. Ede, I know you can. Ongea na huyo mama boys vile alikupeleka huko, tupelekeni huyo huko, pelekeni huyo huko, pelekeni Jerry huko, akae huko.